Kũrũmĩrĩra tharĩkĩro cia mahinda kwa mahinda kuma kũrĩ nyamũ cia rũnyanjara rwa Amboseli, gavana wa Kajiado nĩ agĩte na gĩikaro na aramati a rũnyanjara rũrũ nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kũgitĩra mũingĩ kumana na tharĩkĩro ici. And this process is a policy development and also supporting community conservation. AET, which has just signed an MOU with the county government. Nĩ ikinya rĩiyũkĩtio nĩ arũgamĩrĩri a rũhonge rwa ũramati wa nyamũ cia gĩthaka arĩa maugĩte nĩ rĩkũhotithia mũingĩ kũnyita itemi harĩ kũmenyerera nyamũ cia gĩthaka. This is critical because much of the wildlife is actually outside the protected areas. The agency have a huge task. The animals have grown thanks to the conservation efforts, and the spaces set aside for animals is not enough, and hence the reason why wildlife is going into private ranches. Gavana oho nĩ orĩtie thirikari nene ĩgayagĩre kĩgĩna kĩnene rũhonge rwa ũramati wa nyamũ cia gĩthaka nĩguo kũrũgacĩrithia kuona nĩruo rũnyitĩrĩire ũgendi bũrũri-inĩ. I want to support that KWS request for more resource allocation from the national kitty is a genuine request, and I want also to encourage, if there are any partners who normally support KWS, they should come forward and support. So this process is going to culminate into a number of outputs, and one of the outputs is a conservation bill, which will aim to support conservancies through allocating funds to support this process. Makĩria na ũguo, gavana augĩte nĩ megũkorwo magĩkuruhania mũingĩ mawĩra-inĩ na wonjoria rũnyanjara-inĩ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Wangari Maria wa Mũigana.